Kaunti-inĩ ya Nyeri thukuru-inĩ wa Tumutumu nĩkuo mĩthako ĩno ĩnyitĩte thing'a na kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa macindano maya gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri John Muchiri, mwaka ũyũ mathomithĩtie arutwo mathondeke mathako ma ngerekano marĩa mekũhinyĩrĩria andũ ethĩ mahĩmbĩrie kũhũthĩra nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩguo magunĩke na mathomo na mĩeke ya mawĩra. Na oho mathako mau makorwo magĩthomithia ciana na aciari moguni marĩa marĩ gĩthomo-inĩ gĩa CBC. Mũkũnjĩtĩkĩria ndũmĩte digital world. Nĩtũkoretwo na themes mwanya mwanya, nĩtũkoretwo tũkĩrora maũndũ ma ũtongoria, nĩtũkoretwo tũkĩrora maũndũ ma challenges ta ng'aragu, nĩtũkoretwo tũkĩrora maũndũ megiĩ ũrĩa tũikaranagia mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Mũrũgamĩrĩri wa gĩthomo gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ Sabina Aroni orĩtie mathukuru gĩtarũ-inĩ gĩkĩ mekĩrĩre macindano maya kuona atĩ iheo nyingĩ nĩ ciorĩire rĩrĩa mathako maya makanjĩtwo guothe bũrũri-inĩ nĩ ũndũ wa gũtuthũka kwa mũrimũ wa COVID-19. Because as educationists we believe that learners are supposed to be exposed to both the academic and the co-curricular. The co-curricular especially is very important because it serves a purpose which we call stimulus variation, that sometimes people are not supposed to concentrate on studies but at the same time to get time off their books and relax. Nao arutwo na arimũ kuma mathukuru-inĩ matiganĩte nĩ makenereire mweke wa mathako maya kũrĩa o thukuru ĩna mwĩhoko wa kũrirũkia bendera ya gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Imenisaidia mimi sana juu inafanya talent yangu ina grow sana na pia inanipatia confidence ya kuface watu. Kwaria ma nĩ ndĩrona ĩgĩtũteithia tondũ nĩ tũragĩa opportunities cia gũcera ta rĩu angĩtumĩte kũndũ thĩinĩ mũno nĩ tũragĩa opportunity na nĩ tũrakenerera mũno. Mathako maya nĩ makoretwo magĩthiĩ na mbere gwa kahinda ka thikũ igĩrĩ na merĩgĩrĩirwo kũrĩka mũthenya wa Jumaa. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra wa Ndwati.